Nĩ kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral Kiambu taũni, Gavana Kimani Wamatangi na atongoria angĩ makĩnyitanĩra na etĩkia arĩ o kiumia kĩmwe kuma Wamatangi aikio ngono kũhũngwo mahũri nĩ maabitha a EACC agĩkuruhanio na ungumania we na maabitha angĩ kenda. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thitango iria ing'etheire Wamatangi nĩ hamwe na ciringi birioni 1.5 mĩhang'o-inĩ ya wendia na ũgũri na harĩ thitango ici ciringi mirioni 230 irĩ na ũcuke kandarathi-inĩ na kambuni ya Filtronic International Limited. No Wamatangi agĩtetera arauga we ndarĩ ahutia ndururu ya mũingĩ. Ngoro-inĩ yakwa ndirĩ na mathangania na ndĩmwĩre ta andũ a Kiambu, niĩ ta gavana wanyu hatirĩ ciringi oro na ĩmwe ya mũndũ wa kaunti ya Kiambu kana ya thirikari ya kaunti ya Kiambu njoete ngekĩra mũhuko wakwa kana ngatwara harĩa ĩtagĩrĩire ona ĩmwe. Athiĩte na mbere kuga nĩ ũhoro wa kũmakania kuona ciumia igĩrĩ mbere ya aikĩtio ngono nĩ kũrĩ na maseneta mabangĩte gũcera kaunti ĩno kuona ũrĩa tabarĩra cia waki wa mathukuru na mathibitarĩ ikinyanĩire ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ. Wamatangi akĩhithũria atĩ we ndarĩ na ũhoti wa gũcokia ciũria cia thirikari cia nahau kabere. Ndingĩhota gũcokia ciũria cia mĩaka ya 2021 na ndingĩhota gũcokia ciũria cia mĩaka ya 2020 tondũ ndiarĩ gavana. No njokirie ciũria cia hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ mũthure, na kwoguo mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria anjũrie kĩũria kĩa hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũthure gavana. Njuge ona njĩra hũthũ tondũ ndikwenda gũkorwo ngĩaria maũndũ marĩa hihi ndĩrerĩrwo na kũrĩa gũtuĩke njũkire gũcaria gũthambio kanitha-inĩ mbere ya bishofu wakwa, tondũ Ngai ũrĩa ndungatagĩra na igenyo ciothe ndĩraigĩrĩrwo nĩwe ũkaguũria mũthenya. Kũringana na Wamatangi, mathĩna make mambĩrĩirie rĩrĩa aninire ndũgamano na MCAs, ndũgamano iria augĩte ciathaganagio nĩguo ahagũrwo, na ica ikuhĩ rĩrĩa president acerete kaunti-inĩ ya Kiambu, amwe a ateti aya makĩrĩkana matiakenire nĩ ũrĩa Wamatangi aamũkĩrirwo nĩ mũingĩ. Mbara yakwa yambĩrĩirie mĩgũnda ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ndambire kũrega nayo ndĩkae kũrĩo nĩ arĩa mathurĩtwo hamwe na niĩ, na ngĩra oro mũndũ nĩehang'ie angĩenda kũgĩa na kĩndũ gĩake. Mothe kenda wa ikũmi Wamatangi augĩte nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra kĩũteti na arĩa maramwenjera iriku wona ihinda rĩa ũteti rĩahũrwo cabi. Maũndũ megiĩ ũteti, Kĩmani Wamatangi ndangĩhota gũthiĩ gũtetera mũndũ atĩ nĩgetha oigĩrĩrio kana akenererwo nĩ andũ a gwake. Mũndũ ethondekagĩra rĩtwa mbere ya andũ ake na wĩra wake. Rĩu niĩ ndingĩmenwo nĩ andũ atĩ tondũ mũndũ athiĩ gwake kana kũrĩa kwĩ mũingĩ atĩ ndarakenererwo nĩ andũ. Na akaigua ũru atĩ Wamatangi athiĩ handũ nĩ arakenererwo nĩ andũ. Na andũ marakenerera Wamatangi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa araruta. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.